Nĩ ngatho nyingĩ mũno, nĩ ndĩrona SMS nyingĩ mũno, no harĩa tũkinyithie ũhoro ũyũ, mũhe tu ndagĩka nyinyi nĩ tũkũingĩra SMS-inĩ ici kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ndakorwo ndakũhe scenario ya mũirĩtu ena kana ga kahĩĩ, nĩ kũrĩkia kararĩkia iti. Already we nĩ arabanga iruga rĩa atĩ mwana ũyũ nĩ agagĩthiĩ kũrua, na iruga ndĩrenda rĩkorwo aheanĩte nginya specific date, ndĩrenda rĩkorwo rĩa mweri rĩrĩa mweri cigana ũna. No twacokia twacoka mbara nginya ndĩramũria araruĩra kũ, anjĩra, "I mean, I'll just take him to the hospital and go back home." Rĩu rĩ, Njenga rĩ, Nĩ tũramaririe, nĩ maretwo, nĩ tũramba gwĩta aciari aya, makamba kwĩrwo kũharĩrio o enyewe irua nĩ kĩ. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, kĩbindi ta gĩkĩ nĩ kĩega mũno tondũ nĩ kĩrathomithia ũcio ũmwe ũrathikĩrĩria na ũngĩ na ũngĩ. Ona manĩrĩra maya maranĩrĩrwo nĩ mega mũno tondũ ndĩronire maratathi mandĩkĩtwo semina ya aciari nĩ mũthenya ũyũ. Kũu nĩ ta kũreranwo atĩrĩ, okorwo wĩna mwana ũrĩkĩtie 8 kana ũkinyĩte kũrua rĩ, kwĩna semina mũthenya mũna ya kwarĩria kĩ aciari. Aciari. Ndĩrathiĩ process ya athuri, marĩrio rĩ, makerwo mũndũ ũkwenda kwandĩkithia wake aruĩre gũkũ rĩ, nĩ andĩkithie na akaheo fomu ya kũihũria akĩandĩkithia. Okorwo nĩ arĩa marathiĩ kanitha rĩ, ona nĩ ndĩrona billboards ciandĩkĩtwo, Catholic Men Association Nyandarua tũkaruithia mũna semina nĩ yarĩ hena semina ĩ haha mbere. No nĩ njuge atĩrĩrĩ, itanoka harĩ mũirĩtu ũyũ wagweta ũhoro wake wĩna mwana rĩ, nyambe njĩre mũciari wa mũirĩtu, rĩrĩa waciara, nĩ mendete mũno gũciara kana ga kahĩĩ. Kahĩĩ nĩ kendetwo, ona athuri mendagwo kahĩĩ, anga nĩtuo tũrakĩaga. Waciara mwana wa kahĩĩ, tiga gũkahĩmbĩria na wĩyohanie nako. Ririkana nĩ karengirwo rũrĩra gaciarwo, ũkĩamba Ngai akiuga kambe karekanio nawe, karekererio, ona korwo nĩ tene nĩ gacokagio ihu-inĩ nĩgetha mũrekanie biũ gathiĩ kũrĩ ihĩĩ iria ingĩ. Rekereria mwana na marũngo, akinya mĩaka 4 reke athiĩ gwĩ tũhĩĩ tũrĩa tũngĩ. Akinya kĩrathi mĩaka ĩngĩ hau mĩaka 12 nĩ athiĩ kũrĩ ihĩĩ agathake na kũu na marũe, na amenye andũ ao, na amenye mamawe, ũmuonie mamawe, tondũ ndũgĩciarĩtwo wĩ wiki. No muonie atatawe, no muonie thoguo, tondũ nawe nĩ waciarirwo kũndũ kana maimi wanyu, amenye famĩlĩ yanyu ihana ũũ. O kũu gatagatĩ-inĩ rĩ, ũcarie mũndũ ũmwe, okorwo wĩ mũtumia single mother, ũcarie mũndũ ũmwe mũthemba wa mũndũrũme tani, ndirauga mũkĩgĩe ndũgũ atuĩke mũthuri, no muonie no aragĩrie mwana waku e mũndũrũme, tondũ mwana ũcio waku ndahana tawe, ahana ta mũndũ ũcio ũngĩ. We harĩ maũndũ Ngai atakũheire, akũheire mangĩ na nĩ ma bata mũno, nake ũcio kahĩĩ kau harĩ maũndũ marĩa kahetwo nĩ Ngai na nĩ ma bata mũno, nĩgetha atige ũtige gũtukania mwana ũyũ nawe mũno, atĩ ona mwana ũyũ warua wamũtwara kũu thibitarĩ na ũcoke ũmũrerere ũmũrorere hau auma athiĩ cukuru ndomu ya boys arĩgarũragwo na thutha nĩ boys iria ingĩ, tondũ mũhanĩtie mũtumia, hakiri ciake nĩ cingĩrĩte ũ mũtumia ũirĩtu, nginya ona njuĩrĩ yake agĩthondeka arĩthondekaga tawe, ona lipstick nĩ ekwĩhaka, ona nĩ ekwĩhaka ciĩtagwo nail polish. Koguo rĩ, nĩgetha kũmenyerera gender na kũmenyerera ũmũndũ na identity wa kahĩĩ, rekereria mwana ũcio. Nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, ti wega mũno mwana wa kahĩĩ arua mũikare nake hau nyũmba nyina e haha, onokorwo nyũmba no ĩkorwo, onokorwo nĩ nene, wĩngĩ wĩna mbeca nĩ ya rumu ithano, onokorwo rumu ĩngĩ ĩna hau, ti wega mũikarage nake hau. Nĩ hagĩaga ihinda rĩega mũno rĩa thikũ ta 8 akorwo aikarĩte na arĩa mararuire nao, onokorwo nĩ ũmwe, na mataragwo nĩ mũndũ mũhete gĩtĩo. Koguo we nyina wa mũirĩtu ũyũ rĩ, tamba ũthiĩ o rĩu ĩ ũtanamenya kũrĩa ũgũtwara mwana kũu Njenga aragũcarĩria rĩ, ũcarie mũndũ ũmũthuge atuĩke mũtiri wa mwana ũrĩkũ? Mwana ũyũ. Na mũtiri nĩwe mũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nginya gũkĩra mũruithia, tondũ mũtiri ũyũ nĩwe ũgũtũma harĩa bwana Njoka augire hakiri ciũme kũũma. Rĩu mũndũ eragwo gũkũruĩra gũkũ ũkomĩre kwanyu, tondũ kũmĩra kwanyu andũ anyu makwĩra ũrĩa menda na ũrĩa maikaraga. Rĩu mũtiri ũyũ nĩgetha amũtare maũndũ ma ũndũrũme, maũndũ ma kahĩĩ, mĩtugo, mĩikarĩre, amenye nginya kĩndũ kĩngĩ we ũtangĩmwĩra wĩ nyina. Ta rĩu we wĩ nyina wa mũirĩtu, no wonie mwana kahĩĩ gaku kuhana, no nĩ gekuonio, nĩ kekwĩrwo nĩ mũtiri. Rĩrĩa ũkarĩrio nĩ mũirĩtu rĩ, mũndũ acokagia ũũ. Na mũirĩtu ũngĩmwĩra mũgĩe ndũgũ akwĩre aca rĩ, ĩyo ĩkoragwo arĩ kuga ĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agacoka auge ĩ. No ndũkoe rũhiũ mũtemange, Mũtemange. tondũ nĩ auga ca. We wĩ mũtumia ndũngĩhota kwĩra kahĩĩ ndeto icio. Koguo wambe wĩtĩkĩre kũrekereria mwana ũrĩkũ? Thikũ icio nini ũmũrekererie atige gũtuĩka waku, atuĩke wa mũtiri, atuĩke wa athuri na atuĩke wa rũrĩrĩ, tondũ aruĩra haha mũciĩ, mĩtugo yake ndĩgacenjia. Tanyita hau. Ndanyita. Tanyita hau, mũthuri. Ngwenda gwĩtĩkania nawe 100%. Mwana, I mean, mũirĩtu kana mũirĩtu wĩna mwana wa kahĩĩ nĩ etĩkĩre kũrekereria mwana wa kahĩĩ, tondũ gũkuhanĩrĩria mũno kũrĩ ũgwati mũnene mũnene mũno. Kĩrĩa kĩratũma Gĩkũyũ-inĩ ciana cianake inyite manyina na mathiĩ nao, yeah? Kĩrĩa kĩratũma ciana cianake inyite sisters ciao na mathiĩ nao ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwanake agĩrĩirwo nĩ gũtarwo atĩrĩrĩ, wakinya haha rĩ, mwanake arua agĩrĩirwo nĩ akerwo mĩhaka. Nguo ya nyũkwa rĩ, Ndũkanahutie. Ndũkanahutie. Ndagĩtarĩ, last November nĩ ndarutire ciana kĩganda. Na ndathire iganda icio kũruta ciana, na nderaga ciana cianake atĩrĩrĩ, ndwarĩkie kũrua ĩĩ, kuma ũmũthĩ rĩ, wĩmenyerere ũrĩa ũrĩgeithagia nyũkwa, your mother, na mũtumia wothe wa rika rĩa maitũguo, ũmenye ũrĩa ũrĩmũgeithagia. Na nderaga anake atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, reke ngũgeithie. Ndũgame, kamera. Ĩĩ, rũgama tu. Kamera. Kamera nĩ gũtuona. Nĩ kuoya. Ĩne nderaga mwana wa mwanake atĩrĩrĩ, nyita guoko. Ti we. Nĩ nyina rĩu. Rĩu we nĩwe nyina. Nĩ nyina. Nyita guoko haha ũkĩgeithia maitũguo na mũtumia wothe wa rika Rĩa nyũkwa. Rĩa nyũkwa. Nĩkĩ ũngĩrekereria guoko gũthiĩ ũguo kũhutie handũ hangĩ, ĩria ĩno rĩ ya mũtumia rĩ, nĩ territory ya thoguo, koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũkemenyerera, ũkanyita guoko na ũgaikara haraya. This business, na nĩ njĩrĩgĩte kwĩra andũ ũguo, this business ya mwanake gũtũnga nyina akamũhag, atũnge mwarĩ wa nyina amũhag, atũnge mũirĩtu ũrĩa arĩtũnga ahag, red light, danger. Hagi ciakiyũrire gũkũ. Ah, ah. No warega kũhagi mũndũ Iyo nĩ akona mĩtugo. Akona ta wĩna ũru. Ĩyo nĩ mĩtugo ya ũthũngũ, na mĩtugo ĩyo ya ũthũngũ ndĩrĩ na ũteithio harĩ rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ twagĩrĩirwo ta rũrĩrĩ tũmenye mĩtugo ĩrĩa ĩna ũteithio ya mũthũngũ na ĩrĩa ĩtarĩ na ũteithio. Mĩaka 3 mĩthiru, ndagĩtarĩ rĩ, nĩ ndainvitĩtwo Nyĩrĩ gũthiĩ kwaria na prison officers, police officers, prosecutors, provincial administration, macibo and the like. They had a seminar on domestic violence. Na ndamerire atĩrĩrĩ, system ya mũthũngũ ya kũdeal na domestic violence rĩ, ndĩgũtũteithia ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, tondũ ti intended gũtũteithia, nĩ intended gũthũkia family citũ. Andũ othe rĩ magĩũkoka. Ngĩmera system ya mũthũngũ ya kũdeal na domestic violence, mũthuri ahũra mũtumia rĩ, nĩ mũtumia athiĩ gwa cibũ. Kana borithi. Teng'ere borithi. Maume hau mathiĩ borithi, aheo P3, atware kwa ndagĩtarĩ. Atwara kwa ndagĩtarĩ, mũthuri anyitwo. Mũthuri anyitwo rĩ, igoti-inĩ. Oho. O igoti-inĩ kĩng'ong'o mĩaka 100. 5. Akiuma kĩng'ong'o thutha wa mĩaka 5 rĩ, ena family? Ndarĩ. Yeah? Tondũ ndangĩcoka kwa mũtumia, tondũ mũtumia nĩ wamuohithirie. Rĩu family ĩyo rĩ, nĩ haragana. No ta rũrĩrĩ rwitũ rĩ, nĩ tũrĩ systems tũngĩhũthĩra cia kũgitĩra family. Wakorwo tiga nĩ ũndũ twekĩrirwo meciria atĩ mũtumia thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ disadvantaged, no Gĩkũyũ-inĩ mũtumia arĩ hinya mũno, no na rĩu nĩ arĩ hinya mũno. Kĩrĩa gwĩkĩte, ndahũthagĩra hinya wake, tondũ Gĩkũyũ-inĩ mũtumia nĩ agitagĩrwo nĩ mũhĩrĩga. Mũthuri ahũra mũtumia rĩ, mũhĩrĩga nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ rise up uge, na nĩguo tene mũhĩrĩga wekaga, tondũ mũndũ ũguo to ndagĩtarĩ wahũra mũtumia wamuna guoko rĩ, rĩrĩa mũhĩrĩga witũ ũgakorwo wĩna wĩra ũraruta rĩ. Nũ ũkaruta? Nũ ũkamarutĩra wĩra ũcio? So tũtigũgwĩtĩkĩria ũhũrage mũtumia. Number 2, rika. Na nĩkĩo hena bata hĩndĩ ĩyo mwanake arua agĩe na andũ marua nao, because they are accountable to one another. Anake a rika rĩu wahũra mũtumia njenga rĩ, magoka magakwĩra na njenga nĩ ũratũconorithia haha ũyũ mũtugo nĩ ũgũtiga. Now rika rĩ nĩrĩo rĩranaga atĩrĩrĩ, mũhĩrĩga no wage kwĩrana ũguo, no rika nĩ rĩagĩrĩirwo rĩrane atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ nĩ witũ na no akorwo tiwe wĩna mahĩtia rĩ, ke tũtũme atumia aitũ mathiĩ marie na mũtumia nake mamenye thĩna wake. Mamenya thĩna wake rĩ, mamũteithie. Now in the process ya gũteithia mũndũ within the family rĩ, maũndũ macio magũikara o within the family. Tacoka harĩ mũtumia ũyũ ĩ hau wagweta ha family rĩ, tondũ nĩtũrenda gũteithia mũtumia ũyũ ũrĩtie kĩũria ũroretie njenga atĩ nĩ harĩ family ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo anyitanĩire nayo, na mwana akinya kũrua ti wa mũndũ. Good. Mwana akinya kũrua, na haha nĩho ngugĩte tũkĩambĩrĩria, irua rĩtũnyitithanagia ithuothe. Na nĩ ũiguaga atĩ athuri a kĩama nĩ mararũa na kanitha. Niĩ ndirimenya harĩa mbara ĩyo ĩkoragwo, no nĩ tũiguaga ũguo twega kanitha anga na athuri, no twakinya irua-inĩ twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, tũhĩtanagĩrio mataro, no gwakinya kũru gũtirĩ mũndũ wera ũngĩ ndũkaruithie mwana. Koguo irua nĩ rĩranyitithania andũ othe, no kĩrĩa kĩratũnyitithania nĩkĩo kĩrora. Tuge atĩrĩrĩ, twaruithia nĩkĩ? Tondũ we njenga rĩ, ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa maheni rĩ, tũriugaga ũyũ waruĩire maheni. Angĩkorwo ũyũ nĩ mũhahami rĩ, ũyũ aruĩire ũhahami. Angĩkorwo yaragia mabiũ rĩ, ũyũ aruĩire ma yake. Koguo no nginya o kahĩĩ karua tũmenye karuĩra kĩ, na nĩkĩo tũrenda gũgekĩra, tiko kauge atĩ niĩ ndaruĩra maheni. Maheni. Nĩ ithuĩ tũgekĩre kĩrĩa tũrenda gatuĩke nĩkĩo karuĩra, na nĩguo mahanane marĩ aingĩ, nĩgetha tũgĩthiĩ generation aya magĩtwo guka rĩ, nĩ tũgakorwo na andũ kũrĩa governor ũtangĩhutia indo cia mũingĩ, tondũ nĩ atarirwo nĩ njoka ekahĩĩ kaigana atĩa ũguo. No nginya twarĩrie ciana ici na njĩra ya gũtũma macenjie values. No mũtumia ũyũ wenda mwana mũno auge atĩ wakwa ndenda akomage gĩtanda gĩkĩ gĩake, arĩage irio iria niĩ ndamũrugĩra niĩ mwene, na ndĩmũrorage, tondũ nĩ kũrĩ gakuire kũrĩa Mũrang'a. Ona waga kũmũrekereria no uge ũkũmuoha hau, no nĩ kũrĩ indo ingĩ ciũragaga mũndũ, ona accident, ona maũndũ mangĩ. Aga gũtarwo tuke mũgũikara nake, nĩ hĩndĩ wamũrekereria agakorwo etereirwo ũguo nĩ Al-Shabaab. Ta he hanini ta na nwekaga mũno nĩ kweta hau. Ta reke tũcoke tu hanini. Kahĩĩ gaka karua kana karuĩre kanitha-inĩ, kana manyitwo me ihĩĩ ithano ũguo, manyitwo nĩ mũciĩ ũyũ merwo inyuĩ tũmũgũthiĩ mũrue mũcoke mũke mũmĩre gũkũ, kana moywo nĩ athuri merwo kĩganda. Kĩganda nĩkĩo gĩkĩ, no nĩguo gũgũthiĩ. Thĩinĩ wa ũhoro wothe rĩ, kwĩna atiri, na haha nĩho irĩra cirorĩra, cirathiĩ ikaingĩra irĩra ng'eni, igoka irĩra ingĩ ng'eni. Mũreka atĩa mwĩ ta athuri gũ standardize kũgĩe na kĩrĩra, atĩ kĩrĩra kĩrĩa gĩkũheanwo na kũrĩa Fort Hall nĩkĩo kĩrĩra gĩkũheanwo Mwĩmuto, nĩkĩo kĩrĩra kĩrĩa gĩkũheanwo kwanyu Laikipia, nĩ haha mũrĩnyitithania? Reke nyambe ngwete handũ hanini hau ha mũtiri. Tuge atĩrĩrĩ, wa mbere, generally kana o ũgĩcaria mũtiri, tũtanathiĩ ũrĩa ũkũheana kĩrĩra, wambe ũrore kĩndũ tugire nĩ twaria ũhoro wa ũtarani, na nĩ harĩ handũ mũndũ wa gũthomithania mĩtugo, na gĩthũngũ etagwo mentor, ũrĩa mũndũ eroragĩra, kana mũndũ ũrĩa wonekaga niĩ ingĩenda gũtuĩka ta ng'ania. Ng'ania, ĩĩ. Ũgĩcaria mũtiri ũgacaria mũndũ hakuhĩ kũhana ta ng'ania, no ndũgacarie mũndũ ũhana tawe we. Ĩĩ we mwene. Caria mũndũ ũreciria atĩrĩ, ngũcaria mũtiri wa mwana wakwa ũhana ta ng'ania. Ona ũtathiĩte kũrĩ athuri, ũgakorwo ũngĩmenya niĩ mwana wakwa ingĩenda agatirwo nĩ ng'ania. Arĩa marathiĩ kanitha mareka atĩrĩrĩ, magathiĩ makarua, makaheo anake ta erĩ arĩa maikaraga nao. Ona iganda-inĩ nyingĩ cia athuri noguo. Gũkorwo na anake ta erĩ, na kaingĩ nĩ athuri aya twĩtaga ndegwa, athuri aya anini. Tiga mambirie kũgĩa mbuĩtani. Athuri acio nĩo maikaraga na ciana icio ta erĩ, na gwacoka nĩ gũkaga arĩa angĩ a gũtarana. Aya erĩ nĩo mamaheaga maũndũ mothe marĩa maingĩ, tondũ ena nĩwe ũrĩmonia gwĩthamba. Nĩũĩ kĩhĩĩ gĩtiũĩ gwĩthamba? Tiga ũrĩa kĩonetio nĩ nyina gĩaikarĩrio kĩraĩ. Kana onio gwĩthamba. Erwo ona rĩu ũrĩhumba nguo matonyo maku, mathaga maku, nguo ciaku ciagĩrĩirwo gũkorwo ihana ũũ. Wagĩrĩirwo kũrũgama ũũ. Ũkĩaria wagĩrĩirwo gũthiĩ. Acio aya erĩ nĩo mekũmarĩria ihinda rĩrĩ rĩngĩ. No makiuma magĩthiĩ mũciĩ, na ndagweta ũhoro wa kanitha. Kanitha ĩmeraga ũthiĩ ũcarie mũtiri. Nĩwona rĩu gũkũ nĩ arua, nĩ ahona kĩronda, mataro nĩ manini, acokerwo agacarie mũtiri. Aume haha agacarie mũtiri. Akinya mũciĩ rĩ, Nyina ekuga ĩ ngũruta yako. Boni boni we wa nduthi. Hau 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 buroti rĩ ng'ania atũragwo hau. Ndũkĩmwĩre oke andoragĩre mwanake ũyũ. Ndoĩ ũrĩa mĩtugo yake ĩrĩa ĩkoragwo. No kona nĩ bangi endagia hau. Rĩu haha nĩho irĩra irokĩra atĩrĩrĩ njenga. Ti kĩrĩra andũ mena kĩũru. Nĩ mĩtugo ĩingĩhĩte andũ marenda gwĩka competition. Macindano maku ũyũ oke mwena wakwa. Koguo korwo niĩ ndĩ mũnyui wa bangi na nĩyo nyendagia, kĩndũ kĩa mbere nĩ kuongerera anyui nĩgetha market ĩke atĩa? Thoko ĩnenehe. Ĩingĩhe. Okorwo nyendaga kũmathomithia irĩra atĩ ingĩ cia atĩ kũhetũra kana andũ ngũmerĩra atĩ we rĩ ũkĩhikia mũirĩtu rĩ ũkarora kana nĩ ekĩtwo na no korwo ekĩtwo na ndũkamũhi ngũmwĩrĩra haha na tondũ nĩ gĩkũingĩra. Okorwo ndĩrenda atuĩke pastor, ngũmwĩra andũ arĩa angĩ othe nĩ oru na mũndũ ũrĩa mwega thĩinĩ wa thĩ ĩno no Jesu. Ndũkanarie na mũndũ ũngĩ, ndũkanarie na mũndũ rũme ũngĩ, ona thoguo tigana nake, ona nyũkwa acio magathiĩ kũhĩa. Rĩu we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai ũgateithia thĩ ĩno. Koguo rĩu we nĩwe weheranio na We we nĩwe ũgũkũra mũciĩ wanyu. Koguo nawe ũmeona kĩrĩa kĩu to kĩega. Koguo twenda kuga atĩrĩ, athuri kĩrĩa tũreka nĩ gũcaria atiri, tũgacaria anake acio a ndegwa, tũkamaikaria thĩ seminar. Na amwe aitũ ta niĩ nĩ tũrambĩrĩria kwandĩka kĩrĩra kĩa irua, mathomo ma irua, na nĩ tũnyitanĩte na honge imwe cia thirikari cia ireka wĩra wa security na safety na cia terrorism ũguo. Tondũ kĩrĩra kĩrĩa tũkũheana rĩ, we heana kĩrĩa ũheanaga ta Mũgĩkũyũ, heana, no ongerera maũndũ maya manini. Wongerere kuga atĩrĩrĩ, identity ya mwana ũyũ, ongerera kuga history yake na family yake, ongerera kuga history ya community yake, mũhe ka history kanini ka bũrũri. Menya ona rwĩmbo rũrũ tũinaga rwa taifa rĩ, rũkoragwo rũkiuga kĩ? Ĩ gũkorwo twĩ andũ a bũrũri ũmwe rĩ, tũkoragwo tũkiuga atĩa? Ĩ gũkorwo tũkiuga atĩ we warĩkia kũrua nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera mwĩrĩ waku, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mũrũ wa nyũkwa, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera nyũkwa na thoguo, na nĩ wagĩrĩirwo kũmenyerera ũyũ ũngĩ mwĩ nake. Ona environment. Na environment. To nginya mũmenyererwo nĩ borithi. Onawe rĩ, tiwe we nawe nĩwe mũborithi ũrĩa mũnene. Ũngĩona kaũndũ koru tamba we ripotere. Wone gaka ngũgeka atĩa. Karema ĩra ũyũ ũngĩ wakini. Mwaremwo nĩ wakini muge nĩ tũkwĩta mũtiri. Gaka gathiaga atĩa. Nĩ mwagĩa na network ya andũ mararia kĩndũ gĩkĩ. Ti ũndũ ũgwĩkĩka na ihenya. No tũrageria tũgĩe na curriculum ya gũthomithia irua. Ona mũkarenjini rĩ, egũthomithia gĩkarenjini gĩake. Na mwĩre chamũgei na maũndũ mothe. No maũndũ marĩa common ma gũtũma mũndũ agaikara bũrũri ũyũ rĩ, na no mo namo kanitha nao agĩrĩirwo no gwĩka. Ona ũgĩthomithagia mũndũ ũhonoke ũtuĩke mũkristo mwega, ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ tũikaraga tũrĩ andũ kĩ? Ndũkanathiĩ ũcemanie na mũndũ akwĩre ũyũ rĩ nĩ mũru agũthũkie meciria. Ũngĩona ũgĩthũkio meciria rĩ, nĩ wambĩrĩria kuona ta thaa yakinya haha, ĩyo ĩtwo red flag. Kuma haha rĩ, ũkamba ũkarũga, tamba ũtige hanini. Atĩ ũkũnjĩraga atĩa? Icio tũkaria rũciũ. Ũkarega ũhoro ũrĩkũ? Tondũ nĩ wamenya kũrĩa ũroretio. Koguo no nginya tũgĩe na mũtaratara mwega. O hau njugire Matiang'i nĩ arathondekire kĩgeranio rĩ, na aroka arongererwo nĩ Magoha rĩ. Na ithuĩ athuri rĩu haha tũnyitane na kanitha na andũ othe na thirikari. Irua rĩrĩa rĩtikanakue mwana rĩngĩ. Irua rĩrĩ rĩtikanaheanwo kĩrĩra kĩũru. Koguo rĩu twambirie kũmenya ta mũirĩtu ũcio ũrakũria, nũ ũkahe mwana wakwa kĩrĩra? Kĩrĩra gĩkĩ ndaheo rĩ, ta rĩu niĩ nĩ njũĩ mũthuri ũyũ, angĩthiĩ aheane kĩrĩra na gũkũ Kajiado, aheane kĩganda gĩkĩ. Na niĩ njĩtwo heane kĩganda gĩkĩ. Ciana icio icoke icemanie harĩ maũndũ mamwe igakorwo ci common. Tondũ inyuothe harĩ ũndũ ũyũ ũhanaine. Values iria tũkwaria rĩ nĩ ihanaine. Koguo rĩu hau nĩho rĩu wĩra ũrĩa mũritũ mũno njenga, na nĩ wega nĩ kĩbindi gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, nĩ gũcaria atarani. Megũtarana maũndũ marĩa tũkuga atĩrĩ, na ndũkarũgĩrĩre haha, na ndũkarũgĩrĩre haha, na ndũkarũgĩrĩre haha. To kwĩrwo, ta rĩu ona hĩndĩ itũ nĩ twahenagio. Ũkerwo atĩ warĩkia anga nĩ ũkũhuranga kĩ, Kũhura mbiro. Mwanake ũmwe twathomaga nake, tondũ twakĩrua tũgĩthiĩ form 1. Amwe aitũ tũgĩcererwo tũkĩrua April, tondũ wa maũndũ fulani. Hamwe na mwanake ũcio. Mwanake ũcio agĩcoka arwarĩte mũno. Atuire athondekagwo. Tondũ athire kũhura mbiro akĩhura na mũndũ mũrwaru. Na nĩ erwo nĩ acaririo. Areherwo. Na waya nĩ merĩtwo atĩrĩrĩ, ũyũ ndarĩ ahutia mũndũ ũngĩ nĩwe wa mbere. Rĩu rĩ, irĩra ti hĩndĩ ciambĩrĩria njũru. Ciambĩrĩria tene. No rĩu tondũ twĩna social media, nĩ tũramenya. Irio cia mwana, ũgakora warehe mũtiri, ndathũkũmaga. Ũyũ nĩ mũtiri, ndarĩ kĩndũ eyonagĩra na moko. Koguo rĩ, ũkarehe irio cia kĩrui, cio nĩ nduge wegega, na cia rĩngĩ cia mũtiri nduma na indo njega, ũkamũrehera gakima na mboga. Akamba akarĩa ici na akarĩa mboga, akera mwanake, rĩa ngima. Rĩa ngima. Ũngĩ arareheirwo ngũkũ na Mũrang'a arega kũrĩa, ũyũ akĩrĩa, mũtiri akĩrĩa. Mwanake kĩrui kĩamũria ka wakĩrĩa ngũkũ ĩrĩa ngũrugĩirwo, ahũrirwo. Ĩĩ, agĩkua Mũrang'a. Ĩĩ, angĩ na Kiugo ngũkũ. Nyandarũa makerwo atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ngũkuonia ũrĩa ũkũhona na ihenya. Akerwo na ndawa ĩno ya ĩkũhonia kĩronda rĩ, no ũnyue ũhone o rĩmwe. Matemagĩra karaũ thibitarĩ. Koguo rĩ, nĩ tũbataire athuri, harĩa athuri othe marĩ, na ta ũmũthĩ athamaki marĩ na haha Juja kwa mũthuri wĩtagwo Mega, maracemania kuo kũrathima nyũmba yake. Na nĩ ndĩmerire andũ arĩa me kũu mamere atĩ kĩndũ kĩa bata harĩ o itũra o itũra nĩ gũcaria tiri. Na atiri acio metĩkĩre gũikario thĩ nĩ athuri maheo kĩrĩra, na matikauge nĩ maigania, tũrĩmahea kĩrĩra o mwaka o mwaka. Na nĩkĩo tũrenda andũ anake aingĩ maingĩre onakorwo nĩ kĩama-inĩ gĩa athuri, tũkamatarĩra kũu, tondũ tũramenya ta rĩu gwitũ Marumanet tũraharĩria irua, mũthuri wĩ hau wĩtagwo Kamore, seminar ĩgakorwo ya mweri 3, no already twacaririe ũrĩa mũtiri ũmwe ũgakorwo kĩganda-inĩ o mweri wa 9. Na nĩ gũthiĩ tũkĩroraga mĩtugo ya arĩa twĩ nao, ũkona ũyũ nĩ mwarimũ no nĩ ekũhotana na aya, na mwene ona ũtamũhete kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ rĩ, nĩ araria maũndũ ma values, nĩ araria maũndũ ma virtues of humanity, mũndũ gũkorwo arĩ mũndũ, ũriri wa mũndũ nĩ aramenya kwaria, nĩ araria ũhoro wa wĩtĩkia, nĩ araria ũhoro wa mĩrutĩre ya wĩra, mũndũ agakorwo arĩ hard working, nĩ aramera ũhoro wa mũndũ nĩ erutagĩra sacrifice. Koguo to gũcaria mũtiri o ũguo o mũndũ na hau. Aca. To mũndũ na Wakorwo hau. nĩ ũgũcaria mũndũ rĩ, caria mũndũ ũgũteithia mwana waku gũkũra na akũre e mũndũ, akũre na njĩra ciothe, akũre na meciria na akũre na mwĩrĩ, na akũre ũrĩa gũikarania na society, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩkũra. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ ona ũrimũ nĩ ũkũraga. O ũrĩa ũrakũra naguo noguo ũrimũ ũrakũra. Ũrimũ ũgathiĩ ũkĩgimaraga. Ĩni. Atĩ ũngĩkorwo wĩ kĩrimũ rĩ, na wage, I mean, wage kweherera ũrimũ waku rĩ, at one time nĩ ũgakorwo wĩ wa mĩaka 80, no ũgakorwo ũrĩ o kĩrimũ. So ona ũrimũ nĩ ũkũraga. So nĩ tũkũbatara gwetha andũ, na to gwetha ona gatagatĩ-inĩ ga athuri, nĩ tũkũbatara gũikara tũkĩdevelopaga capacity ya andũ arĩa marĩheanaga kĩrĩra. But you know, kũheana kĩrĩra nĩ ũndũ ũmwe, no gũka kũrĩa kũraheanĩrwo kĩrĩra rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ. Tondũ ũngĩikara mũciĩ kwa maitũ guo, kĩrĩra gĩtingĩgũkora kũu. No mũhaka ũthiĩ kũrĩa kũraheanĩrwo kĩrĩra, na kũrĩa kũraheanĩrwo kĩrĩra kĩega. Wega nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya matikoragwo me mahithe. Kũrĩa athuri maraheanĩra irĩra rĩ, nĩ kũĩkaine. Athuri arĩa iria ciothe kana nĩ Kiambu kana nĩ Nyĩrĩ rĩ, kũrĩa kũraheanĩrwo kĩrĩra rĩ, athuri matiĩhithaga. Nĩ moĩkaine. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ mwaki wa Chaka kana mwaki wa Bantu, ũmere hei andũ athuri arĩa kũheana kĩrĩra. 1, 2, menao. Tondũ nĩ mamoĩ na nĩ madevelopete capacity. Koguo ona athuri mĩaki-inĩ rĩ, nĩ tũgerie to develop capacity ya andũ a kũheana kĩrĩra. Nĩ tondũ rĩrĩ, etirwo, nũ werirwo ndatũraga? Kĩmenyi ũmwe ndatũraga. So nĩ tũkũbatara kũ develop capacity nĩgetha arĩa marĩũka thutha witũ rĩ, nao marĩkorwo moĩ maũndũ marĩa tũĩ. Tũtikae kũnyita tarĩ ithuĩ tũgũtũra namo. Tũ develop angĩ nĩgetha next year rĩ, ndikũbatara gũka kwaria ũhoro wa irua. Harĩ ũngĩ ũgoka. Harĩ ũngĩ ũgoka. Nĩgetha nake rĩ, a develop angĩ. Nao magoka in 50 years to come. No ũcio nĩ wĩra wa athuri. Ndĩna ngatho mũndũ ũgwĩtwo Njenga na eroreri aitũ. Kũrĩa Thika nĩ twambĩrĩirie program, nĩ twamĩambĩrĩirie ya kanitha. Ĩtagwo Anglican Diocese of Thika Initiation and Counseling Program. 1995, 1996. Hĩndĩ ĩyo ngĩririkana ndagĩtarĩ. Athuri matiũĩ ũhoro, matiarutaga wĩra ũyũ. Athuri matiarutaga wĩra ũcio. Twaũrekereirie. Ĩĩ. Rĩu rĩ, that program ona ũmũthĩ nĩ ĩrathiĩ on. Tondũ nĩ twa developire program ĩna quantity na quality, that ciana cioka hau thikũ 10 iria tũikaraga na ciana icio rĩ, makiuma hau rĩ, they are different. Right? Na nĩ kũrĩ rĩu over the years nĩ gũthiĩte gũkĩgĩaga tũkĩdevelopaga mentors a ciana icio, na nĩ macokaga na program ya kanitha nĩ macokaga tweka irua November, December, April na August tũkagĩa na follow up. Arĩa maruire December ũkai April. Ũkagĩa na ndĩa. Tũkagĩa na ndĩa. I love ũrĩa athuri a haha Kĩno mekaga mwaki wa Kĩno. Acio ta rĩu okorwo every school holiday nĩ marĩ ndegwa ya anake. Magaikara nao makaranĩria. Ndegwa ya anake. Anake arĩa maruĩte, ndarĩ kuo mwaka ũcio ũthirĩte kũruta anake kĩganda. Marĩ na anake 600. 6. Na gwakorwo kũrĩ andũ ndanona marĩ committed na wĩra ũcio nĩ athuri acio, kana athuri marĩ haha handũ hetagwo Mwĩhoko. Rĩu ũgathiĩ ũgakora ciana 100 na athuri matũraga kũu. Hau auga ũhoro wa namba rĩ, njenga ngwete hanini rĩ. Rĩu Tũgĩikĩria. Tũgĩikĩria. Ĩĩ. Ngwĩre kĩrĩa tũrorania rĩu na kanitha. No korwo wa kanitha ũnjĩre rĩu reke ngwĩre. Tũrorania andũ acio, ciana icio 600. Tondũ wathiĩ harĩa kũndũ gũgwĩtwo Mombasa, ũgũkora athuri nĩ mabangĩte anake, tũhĩĩ twa kũrua, tũhĩĩ ta 300. Nayo kanitha nĩ ĩbangĩte tũhĩĩ 200 kana 300. Athuri harĩa mera kahĩĩ ũgũka na 10,000, tondũ ndĩronire mĩtĩkĩre ciao, poster ciao. Kũrĩa kanitha nĩ 25,000 na icio. Na ithano. Ta hũra maita na 300. Rĩu ũthiĩ kũrĩa kũngĩ guothe. Gũkũ Nairobi kwĩna iganda cia kanitha, iganda ta mĩrongo ĩyo. Ndĩna database no ndikugĩra haha. Na ĩkorwo ciothe cingĩgĩa na twana 100 rĩ, Harĩ ũhoro wa ciana 3,000. Ũcoke mwana etio ngiri mĩrongo igana? 25,000. 25,000 times ciana 3,000. Kana rĩu hũra mbeca icio. Nĩkĩ gĩgũtũma twage kũrania we tigana na reke niĩ nduithie. Rĩu ngwenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, irua ti biacara. Nĩ thakame ya mwana ĩraitĩka thĩ. Nĩgetha anyitithanio na rũrĩra, na rũrĩrĩ rwao na amenye ũndũire wake na mĩtugo yake. No ti biacara. Onawe mũthuri okorwo nĩ biacara wetereire wone mbeca na irua. Ndũngĩtonga na irua no kĩrumi ũgĩcaria. Koguo kanitha kĩrĩa tũrorania nĩ mbeca ici irarĩhanio haha. Na icio mbeca nĩ tũtigane nacio. Tũheane kĩrĩra. Rĩrĩa tũhunjagĩrio kanitha rĩ, onokorwo tũrutaga 10% rĩ, tũtirĩhagio. Ona irua rĩrĩ rĩ, tũrute mbeca cia gũtũma mwana ahote gũikara thikũ icio kĩganda-inĩ na arĩe wega. Okorwo kũrĩ atonyi marauma kũraihu ta njoka na nĩ mekũheo tigiti nĩ maheo. No gũtirĩ mũndũ ũgũtongio nĩ irua. Rũgamĩra hau. Wauga gũtirĩ mũndũ ũgũtongio nĩ irua. Na atongio nĩ irua. Atongio nĩ irua mbeca icio irĩ kĩrumi. Haya. Wĩ matũ aigue, reke itũikĩrie.